mwiroreri gĩikare wega na ũkĩgucie gĩtĩ gĩaku wega, ũkĩrorere thenema ĩno, na nĩ thenema ĩgĩthondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na no ũkĩrora wega kũrĩ andũ aingĩ makoragwo makĩũria video ndagĩkĩra gũkũ nĩkũ, reke gĩkwĩre na mati gũkũ nĩ gwitũ, na bado rũrũ no rũrĩrĩ tigĩkiumĩte nja, rũrũ no rũrĩrĩ. Na rĩu ũyũ nĩ Bishop ũrĩa ũkoretwo agĩtrend thĩinĩ wa TikTok na kũndũ guothe nenda-inĩ, agĩthiĩ na mbere akĩhoyagĩra mũtumia na njĩra nginya ya gũkorwo agĩkĩmũhaka maguta, na nĩ ũrakĩmwona nĩ arathiĩ na mbere akĩmũikagia moko thĩinĩ wa njĩra ciake cia thiri, na nĩ gũkĩmũhoera aramũhoera akĩmũhakaga maguta. Ĩno nĩ mbica ndĩrakĩenda ũkĩrorere wega, kũrĩ andũ makoragwo makiuga atĩ gũkũ ti Kenya, gũkũ nĩ Kenya, na ũyũ onake no Mũgĩkũyũ. Mũhunjia ũyũ nĩ Bishop mũnene mũno, na akiugaga nĩ athiaga na mbere akĩhoyagĩra andũ na magagĩtuĩka gũkorwo makĩhona, na koguo ũyũ nĩ atuĩkĩte wa gũkorwo akĩhoera mũtumia ũyũ na agakorwo akĩmũhaka maguta, na nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno sincerely speaking, kuona maũndũ maya maita maingĩ rĩngĩ tũronaga na gũkũ nja Nigeria, Ghana, Angakũ, rĩu nĩ ũrakĩmona me gũkũ, na nĩ ũrakĩmona live ũyũ nĩ mũtumia wa mũndũ, tondũ ti wa Bishop okire kũhoerwo, na nĩ wakĩona ũrĩa agĩthiĩ na mbere agĩkagwo, na nĩ mĩtugo ĩtakĩagĩrĩire ona hanini. Ndeto ĩno ti njega ona hanini, na tũkĩmĩrora wega nĩ ndeto ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhiũkio, nĩ ndeto ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhiũkio, nĩ gũgĩkĩrĩra ũgĩkĩigua ũrĩa maragĩkiuga na ũrĩa marathiĩ na mbere magĩkĩaragia, na ũgĩkĩone ti ũndũ mwega ona hanini ũrĩa ũragĩtuĩka gũkorwo ũkĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũratũra, na mũno makĩria niĩ hakwa ndĩrakĩrĩrĩra rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, nĩ tondũ naruo nĩ rũtuĩkĩte wa gũkorwo rũkĩingĩrĩra maũndũ-inĩ matagĩrĩire. Rĩu ũyũ atuĩkĩte wa gũkorwo akiuma gwake mũtumia, agoka gũkorwo agĩgĩkĩrwo mĩtugo ĩno gũkũ nĩ Bishop, na wakĩona gũkĩrĩ andũ marakĩrekondi wega, na nĩ ũgĩkuona ũrĩa agĩthairwo wega, nĩ gũkĩhoerwo nĩgetha agĩtuĩke wa gũkorwo akiuma maũndũ marĩa maramũgia matuĩke wa gũkorwo magĩkiuma. Maũndũ mena magigi mũno, rora wĩrorere ũkĩrorere we, nĩ maũndũ makĩna magigi mũno, na ningĩ ngĩrigagwo nĩ moroho maya marĩkũ manyitaga andũ na magatuĩka wa gũkorwo makĩrigwo, na mũno makĩria atumia makoragwo makĩingĩra mĩtego-inĩ na maũndũ-inĩ maingĩ ma ahunjia. Nona rĩu ũyũ nĩ athire na mbere agĩthiaga beyond atĩ nĩ gũkĩmũhaka, arathiĩ na mbere agĩkĩmũhakaga maguta, na gũkũ ndũkariganĩrwo nĩ bũrũri-inĩ witũ, na gũkirĩtwo ũguo itokĩũĩ kana nĩ kana nĩ akĩoirwo ikinya kana ndakĩoirwo ikinya. Ũcio ti wĩra wakwa, nĩ wĩra wa thirikari gũgĩkĩmenya atĩ nĩ akĩoya makinya marĩa makĩagĩrĩire ma kĩwatho, nĩgetha matuĩke nĩgetha andũ aingĩ na ahunjia aingĩ matuĩke a gũkorwo makĩruta, na koguo sincerely speaking, gũkwaria ũhoro wa ma, ahunjia rekei tũtuĩke a gũkorwo tũrĩ kĩonereria kĩega, nĩ gũkorwo rĩu ahunjia arĩa mekuo mahinda-inĩ maya makĩrĩ ona bata na kĩrĩa maragĩkĩona. Rĩu tarora nĩ mbica ĩtakĩagĩrĩire ona hanini, kuona atĩ nĩ Bishop mũgima, atĩ no atuĩke wa gũkorwo agĩikia mũndũ wa nja kana mũtumia moko njĩra-inĩ ciake cia thiri, na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno, na nĩ ũndũ ũtakĩagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtĩkĩrĩka, nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkũmithio na njĩra ĩmwe ya mwanya mũno.
na reke ithuĩ maita maingĩ tũgakorwo twĩta Kristiano, reke twĩthomagĩre Biblia, reke tũkorwo andũ a gwĩthomera Biblia, na nĩgetha tũtigatuĩkage a gũkorwo tũgĩtahwo nĩ ahunjia aitũ magĩtwerekeria maũndũ matagĩrĩire. Na mũno makĩria nĩndĩrakĩmenya atĩ mathĩna marĩa tũkoragwo namo, na mũno makĩria nginya thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩmo matũcũngagĩrĩra gũkorwo tũgĩtĩkia ahunjia aya mũno. Tũkonaga ta hihi mahoya maitũ ta matangĩkinya direct kwĩ Ngai. Reke ngwĩre mũrata wakwa, ihoya rĩu ũhoyaga no gũtuĩka gũkorwo ũkĩrĩhoya direct, na maroho macio ũngĩkorwo namo no matuĩke gũkorwo makiuma direct ũngĩtuĩka gũkorwo ũgĩkĩhoka Kristo kana ũkĩhoka Ngai. Tuĩka wĩ mũndũ wa gwĩthomagĩra Biblia, tuĩka mũndũ wa kwĩhoyagĩra we mwenyewe, tiga gũkorwo ũgĩtĩkia mapasta maya. Na koguo nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno, na ngĩenda gũkorwo ngĩgũtiga na ka video gaka gũkorwo ũgĩkerorera wega na ũgĩkeiguĩra wega ũrĩa maũndũ matuĩkĩte gũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa makanitha maitũ, na mũno makĩria rĩu tũingĩrĩte nginya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na koguo ingĩkorwo ndũkĩrora subscribe hau ũguo, na ũgĩtuĩka gũkorwo ũkĩhutia notification bell na ũkĩ-like, na nĩgetha tũtuĩke gũkorwo tũgĩtũrana wega, na ndĩragĩkena nĩ ũrĩa ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩrĩ na support nene kũrĩ niĩ. Na thengiũ mũno, Ngai amũrathime. Ukamdanganya aje? Na sio wake. Inaomba niachilie niende. Acha nikuachilie uende. Wewe Karo, ndio nakuuliza. Wakati ulienda kwa waganga, ulifanya nini na nini? Nikapakwa. Ukapakwa nini? Nikapendeza. Ukapakwa dawa. Ulipakwa dawa. Wapi na wapi? Nilichukua nini? Nilimchukua. Nimemwacha. Ndio nakuuliza. Wakati ulienda kwa mganga, ulipakwa dawa. Na uniambie haraka Karo, ndio tusikosane. Ulipakwa wapi na wapi dawa? Akapaka huku nipendeze, lakini mimi nimeachilia. Haya ndio huyo. Ndio sasa napendeza. In the mighty name of Jesus. Ukachukua mwanaume wale nyewe. Ukachukua. Umeenda wapi kwanza nipatie mambo yote. Haya, ulipaka dawa wapi na wapi? Nataka umalize. Maliza kila mahali. Karo, niambie. Karo, kabla unaisha na kabla uende, atarushika mwanaume wale nyewe. Hutaki doa ya huyo mwanamke. Analingana. Mwanamke analingana. So sasa ulionaje mwanaume wake? Alinipeka na gari akapendeza. Na sasa mwanamke wake anaomba. Nimeamua nimemwacha. Katika jina la Yesu. Sasa utaachilia huyo mwanaume. Sijamshika. Na kwa mganga ulienda na nini? Pesa. Pesa ngapi? Pesa. Ulienda na pesa ngapi? Niambie haraka. Peke yake. 2000 peke yake. Only. Yes. Ukapea mganga. Mganga akakupea nini na nini? Mganga akakupea. Niambie nipendeke. Upendeke. Hakukupaka dawa. Iliisha. Imeisha. Hapana, mganga kwanza alipaka wewe dawa. Alipaka. Aliniambia tu enda, hivyo akikuona tu atakutamani na atakuwa kwa. Na dawa ilikuwa ya sabri gani? Alikuwa anasema sasa ni vizuri nikuwe nimependeza. Nikikaa na yeye kwa gari atanipenda. Alinipenda hivyo bure. Na nimeamua kwenda. Sasa kaa utaachia bwana ya wenyewe. Kwa hivyo kayuka bibi kake kanaomba sana. Bibi anamcha Mungu. Mwambie niendelee kumtumikia Mungu. Bwana amemkomboa. Nimeenda. Umeenda. Utatembea ukienda. Utatembea. Haya. Ndio miguu yako. Acha nione ukitembea. Wacha nione ukitembea. Saa hii in the mighty name of Jesus Karo. Nataka nione ukienda katika jina la Bwana. Nataka nione ukienda in the mighty name of Jesus. Haya sasa.
Hiyo miguu iko inaenda kwa waganga. Hiyo natoa sasa. In the name of Jesus. Chomeka in the name of Jesus. Hiyo sasa. Chomeka in the name of Jesus. Toka hiyo sasa. Chomeka in the name of Jesus. Chomeka in the name of Jesus. Chomeka in the name of Jesus. Hiyo ndio inaenda kwa waganga. Toka pepo. Hiyo ndio inaenda kwa waganga. Toka pepo. Ikaja bwana wenyewe. Toka pepo. Wewe mnyang'anyi wa bwana wenyewe. Toka pepo. Ile maisha ndio mkiza. Toka pepo. Hiyo sasa. Toka pepo. Hiyo toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toa yote in the name of Jesus. Toa kila kitu. Toka pepo. Ile maisha Toka. ndio Jesus. Toka. Toa kila kitu. Toka. Naachilia kila kitu. Toka. Naachilia. Toka. Ile maisha ndio Jesus. Toka. Tabia. Toka in the name of Jesus. Tembea in the name of Jesus. Tabia ukirudi. Tabia ukienda. Tabia ukienda. Ile maisha ndio Jesus. Ndio huyo sasa. Tembea in the name of Jesus. Baba ndio wale tolea Yesu. Amen. Maromo na magogona moda madu magai. Amen. Masomo la makima korura. Amen. Masomo la makimanyitira mudhuru wa mutumio. Amen. Baba makakeni tole karo gai. Amen. Kuma ubole kai wa kona mwadhi wako. Amen. Baba mo de harma mo dra ko magai. Amen. Amutana mo tama chokora ya ukothe gai. Amen. Joni wakana machokora kya musi wa matwini. Amen. Na wani ule kodu moro wa Israeli. Amen. Na gora hola wa mo makiwa thiri yo gai. Amen. Nigezo mo makiamena ke gai. Amen. Baba nawe gwetekera mo wa Israeli. Amen. Baba makage ke mo makima gogona madhiri gai. Amen. Makimatomira mena kegai. Motha makiatora mutheri wa Israeli. Athiara dakinyire ka mutheri wa Israeli. Kamuthure motha makioka gai. Mamaroho motha makiwejera mutheri wa Israeli. Motha makioka gwetekera ka gai. Motha makioka tuika wa kumena ka gai. Ndembere yaku na ndembere yake gogona. We Ngai wakwa na mwathi wakwa. Baba taure uturaga muoyo. Oco mutheri wa Israeli. Motha makiwa huthikire. Motha makiga tataka mutha maki gai. Baba itha wa maroho maitu. Motha makino mutheri wa Israeli. Nigetha muthuri motha makioka kurore gai. Baba motha makimutumira muigwetha. Yesu mwaka kwenda kagai. Ebere yakuna. Ebere yakuna bere yake gogona. Baba taure utura muoyo. Oco ni godoka gukira gai. Ndio wale twale Yesu. Ndio wale twale Yesu. Ndio wale twale Yesu. Toka in the name of Jesus. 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 Mama bakusema ugai. Amen. Baba hino wale twale Yesu. Amen. Baba motha makizo wa maroho maitu. Amen. Agikewa kurora mutheri wa Israeli. Amen. Na motha makiokega thini wake gai. Amen. Baba tondu ni mwe makeria mwana tomu. Amen. Mbele yakuna mbele yake gogona. Amen. Baba ndamu hutana mahuta makiokona ya gukuthi. Amen. Kana makiokona kya musi wa matwi. Amen. Uruwa na mbara cio na magerio. Amen. Na motha makiagere hero gai. Yes. Motha makieka mahukinya muthia. Amen. Etekera mutheri wa Israeli. Amen. Likana mwetekia gai wako. Amen. Motha makire we hoya gai. Amen. Na wende maina magirira gai. Amen. Ukara kama motha makiasororirio gai. Amen. Wothe wandu magai. Yes. Thini wale twale Yesu. Amen. Nimeikemea. Toka pepo. Nimeikemea. Toka pepo. Aya. Toka pepo. Achilie. Tembea in the name of Jesus. Mwachilie. Achilie bibi yake. Mwachilie in the name of Achilie Jesus. bibi yake. Mwachilie in the name of Jesus. Mwachilie in the name of Jesus. Mwachilie in the Sasa name of nataka Jesus. useme. Sasa Karo. Sasa nataka useme. Unatakaje ukienda? Haraka. Useme sasa. Useme ukienda unatakaje? Aya, nataka upige duru sasa. Piga duru. Aya. 1 2 3. Achilia bwana yeye. Achilia. Mwachilie. 1 2 3. Toka shetani. We.